until he comes to the podium. Thank you very much. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe onjoria matiganĩte kuma kaunti ya Laikipia na muoroto wa kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kiumaga kũrĩ thirikari ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria kũguna onjoria nini. These are members of Oho minista wa wonjoria na iganda Peter Munya na ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-ini rĩrĩ nĩanĩrĩire thirikari nĩ iheyanite mugunda ũrĩa kĩganda kĩa uthondeki wa ngora gĩgwakwo mwena wa Kabiru kaunti ya Laikipia kuona nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mugunda ũrĩa iganda ici ciagiriirwo gwakwo. It will be a specialized factory that will produce a synthetic material that is very important for quality fabrics. It will also produce laces that are very useful for especially ladies wear, also use laces. It will be a factory of its kind in this region. I don't think there is any factory of that caliber in East and Central Africa. They were of this Africa. Kũringana na Munya ũrĩa cira wĩgiĩ mũgũnda ũyũ ũrathiĩ na mbere nĩ ugĩte atĩ waki wa iganda ici nĩ ũkũhũra njeki mũgũnda-inĩ ũrĩa thirikari iheyanite. But once we recover that land, we also be able to do something else. So it's an opportunity to have more than one factory in Nanyuki. So let us not tell the public that this factory is going to delay because of this and the other. It is going to. So the feasibility study is ready, and we are engaging the financiers next week to start now fast tracking the access of that money to start putting up the factory. Oho gavana wa Laikipia Ndeto mũreithi nĩ ũrĩtie onjoria metĩkĩre kuoya mweke ũyũ wona iganda icio ciarĩkia kũrĩka makĩria harĩ kuoya kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari ĩta njĩra ya kwanjĩrĩria biacara ciao oro ũndũ ũmwe na kũguna arĩmi anini. Take for instance things like investment allowance. When you make an investment, government provides you an opportunity to recover your investment before you do tax on income, and would like to remind the business community of these kinds of incentives. Thank you very much. Mohoro gĩtaũ njĩtagwo Njenga Wambui. our chief guest